twiharireirie Inoro miaraho. KMPD kunyita mbaru itua ria thirikari gukajira mwaro wa rigitani kumaja wa bururi. Ukigusa Sifuna SG wetu is our son. Ukigusa DPL wetu ndio our sons. Ndio wameshakuza Western wote kwa jumla. Na baba alikuwa anasema ya kwamba ODM Sifuna akiongea ODM ifanye nini? Imeongea. Mbona sasa anaonekana kama ni mtu mbaya? Mwaho wa togoria gutetera Sifuna jamaine ya kwenda kumwikia jake ya maine. Rĩgĩtwegwa nĩ kũbĩra mũndũ rĩu nĩkĩo tũrokire twaka twakora mũndũ mwana nĩ mũbĩu na nĩ tũregwe tũmakĩte mũno. Politi nĩ macokire metomoka no ngĩgera rĩu thaa ici gũtĩna ũndũ thiĩte na mbere tondũ matikugĩte mwĩrĩ. Mũrutwo gũkwĩra nĩnĩmbĩ-inĩ cia mwaki Kĩanyambo Kĩrĩnyaga. Na thĩnji Naivasha kũrũrũngana magĩtetia tharĩkĩra ya Nyanake. Wa mwambĩrĩrio mwaka ũyũ mwerũ wa 2026 o harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtwamũkĩra tũgakũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Maya nĩ mohoro ma Inoro mĩaraho nĩ maingĩ tũkũmathĩire tũgakũria wĩtĩkĩre kũnyitanĩra na ithuĩ kumagia ndagĩka ĩno nginyagia harĩa tũrĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ. Niĩ ngĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni Wanjihia, na tukiambĩrĩria nĩ atĩ motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ nyingĩ cia kaunti ya Kwale mathiĩte na mbere na gũtharara kũrũmĩrĩra mũgomo wa arigitani, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũhĩnga arwaru magĩetha ũrigiti. Mathibitarĩ-inĩ maingĩ arwaru makoretwo makĩhũndũrwo na mũciĩ matahetwo ũtungata, nao angĩ makaumania na gwetha ũtungata thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe iria matarahota kwĩrĩhĩra. Thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kwale arwaru arĩa maretha ũtungata wa mĩrimũ ya gĩthũri na ini matigĩtwo makĩherithĩka thutha kwaga kũrigitwo na makaga thibitarĩ na mehokaga katika kulia ya kupima. Sasa hapa hata hakuna huduma imefanyika. Nimetoka Msangatamu kuja hospitali Kwale kuleta mwanangu kuangaliwa mbavu na kifua, lakini nilipofika hapa nikaulizia wenzangu hapa, kaniambia kuna mgomo madaktari. Sasa yaliumisha kichwa. Kwa sababu gani? Kwenye nimetoka ni mbali, nimetumia fare shilingi 400, temiane nyingine nirudi nyumbani. So naomba serikali utuangalilie madaktari wetu tupate usaidizi, kwa sababu hao ni kama ndo tegemezo letu. Atongoria a kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ya Vihiga nĩmeyumĩrĩtie gũtetera mũnini wa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Godfrey Ototi na mwandĩki mũnene wa kĩo Senator wa Nairobi Edwin Sifuna, makiuga kĩama nĩ kĩrũngarũ rungu rwa ũtongoria wao. Atongoria aya maugĩte erĩ aya maratwarithia na mbere kĩama gĩkĩ kĩa ODM o ta ũrĩa warĩ wendi wa mũtigairĩ Raila Odinga, makĩrutĩra mũkana arĩa marageria kũhahũra erĩ acio. Waithira Duati wa Mwangi ena riboti ĩno. Rĩrĩ kĩama kĩa ODM kĩgũmĩirwo nĩ makũmbĩ magĩthingithĩtie na njĩra nene, mĩaho ĩtiganĩte kĩrũgama na mawoni ngũrani. Atongoria a kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ya Vihiga nĩ maumĩrĩte gũtetera arĩa maroneka gũtũngio irumi. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ya Vihiga Zebedeo Sabwa, maugĩte mũnini wa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Godfrey Ototi na mwandĩki mũnene wa kĩo Edwin Sifuna maratwarithia na mbere kĩama gĩkĩ o ũrĩa mekaga mũtigairĩ Raila Odinga muoyo. Ukigusa Sifuna SG wetu is our son.
wakikuza DPL wetu ndio sawa sons, juu wameshakuza Western wote kwa jumla. Yes. Hata kubali kusikia mtu yote akiongea kwa Sifuna, sababu Sifuna na Osotsi wanafuata ukweli na wanafuata zile 10 agenda zile baba aliyakisha mwenyewe akiwa hai. Sisi kama Vihiga tunafuata those 10 agendas, lazima sitimizwe. Wakati Sifuna alikuwa naongea hii mambo yote, alikuwa naongea hata kama baba yuko mzima. Yes. Na baba alikuwa nasema ya kwamba ODM, Sifuna akiongea ODM ifanye nini? Imeongea. Mbona sasa anaonekana kama ni mtu mbaya? Na mheshimiwa wetu Senator wa Vihiga Godfrey Osotsi anaongea mambo ya 10 gender points. Na hii ni mambo yote mkataba iliwekwa na baba Raila Amolo Odinga. Sasa mbona sasa anaonekana kama mwenye makosa? Oho mena murugamo wa ati matigwetikira kiama giki gitwarithio na mbere no cuke makiuria mutongoria wa bururi William Ruto kuhuthira njira kana mitaratara iria yagirire gukinyira amemba a kiama giki. Mr. President, unakumbuka Deputy Party Leader Osotsi akikwambia ukitaka kuaddress chama cha ODM, address us through our party structures which are well implemented. Na structure zetu za kwanza ni huyo Deputy Party Leader akiwa yeye ndiye alikuwa anafuata baba. Lakini kama utatu address kupitia kwa watu wengine wenye sisi hatujui, sisi hatuna biashara na wewe. Kwa hivyo hii mambo ya broad based wanakuja kutudanganya grassroots. Ati watuko na mkataba ODM na UDA. Hakuna kitu kama hiyo. Na rĩrĩ merutanirie gucokereria riri wa kiama gĩkĩ rĩrĩ ithurano cia matũra-inĩ cia kiama kĩa UDA itanyĩtwo gũtabanio ica ikuhĩ, amemba a ODM nĩ morĩtio kwĩyeherania nacio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Duati wa Mwangi. Athĩnji kuma gĩthĩnjĩro kĩa mahiũ Naivasha nĩ matetetie gĩkundi kĩmwe kĩa Nyanake kĩrĩa marauga gĩkoretwo gĩthimĩrĩirie kumagagia na kumathũkĩria wĩra wao na mbica yao mũingĩ-inĩ, gĩkiuga marathĩnja mahiũ ma kũiya. Makĩrũrũngana nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Naivasha, athĩnji aya maugĩte makoretwo magĩtharĩkĩrwo nĩ gĩkundi kĩu kĩa Nyanake, makiuga thikũ itarĩ thiangu. Mũthĩnji ũmwe nĩ atharĩkĩirwo hatarĩ gĩtũmi nĩ Nyanake icio. Nyanake cikiuga nĩ aiyĩte ng'ombe, o rĩrĩ ng'ombe ĩyo yendetio nĩ mũndũ wa bamĩrĩ. Maugĩte mweri-inĩ ũmwe athĩnji matanyihĩire ana nĩ matharĩkĩirwo na makahũrwo nĩ Nyanake icio, makiuga nĩ maramenya mũtongoria wa batoni ya Nyanake icio na makoretwo makĩrongoreria athĩnji aya, o rĩrĩ DCIO wa Naivasha Isaac Kiama augĩte nĩ ambĩkĩte mĩhang'o ya kũhĩtana na batoni ĩyo. Tukita guku twina thina tondu ni hena njama ire banga kanju maiyana maratengera kanju maiyana maratengera githinjiro makaiga ati indo ciao ira iu igithinjagirwo githinjiro of which haria githinjiro gitu kirite na tauni na kanju ni kindu 50 meters. Ona uici ugithia na mbere tondu ni gugikoragwo na kuria kugitwa guku gutiri hindi tungiya hau indo ingĩ hau kanju ikirio iciuke hau tona ugikorwo no tari urathinja. Uguo ni tukite borithi tondu twina thina ucio ni mahurite andu maiga andu eri atatu o macamanie na mundu wa guthinja hau makiuga ati nio maiyaga. Andu acio ri mundu uria wiyite ng'ombe ni nyina wa ciana icio. Nyina wa ciana icio ni wiyite ng'ombe atekwira ciana ciake ati ni yiyite ng'o na ti ng'ombe ya mbere na ti ya keri, ni ng'ombe maita maigana, ng'ombe maita mana. Ng'ombe maita mana ni aiyete ng'ombe maita mana ya ciana ciake, no ndariera ciana. Riu ciana nacio igacoka ikoya ikinya na andu angi gikundi kiu kifomete magathi kuhura andu aria angi, magathi kuhura mundu ati niwe wiyite na ni mamu wao wiyite. Riu mangorire gwakwa no nie ndamatoririe tondu aria mari hau anene ao ri ni mokaga githinjiro ngimoria ciuria, ndamoria ciuria ngimahota makioya ikinya ringi magikora mwanake ucio ungi muthuri ucio ungi turutaga nake wira. Nake President William Ruto ni atongoretie mihang'o ya kuruguria ikereka ria keri ria tabarira ya Nyota iria ni ya kunyagia mbeca cia guteithiriria andu ethi kuhura njeki biashara ciao ona guteithiriria angi kwambiriria biashara.
Mũbango ũyũ ũrĩa ũrugũrĩirio taũni-inĩ ya Eldoret ũtanyĩtwo kũguna andũ ethĩ matanyihĩire 50,000. Itaelezea. Kwa hivyo karibuni sana. Take advantage. Jitumeni kwa hiyo program. Jitume kwa program ya Nyota. Jitume kwa program ya export of labor. Jitume kwa program ya digital jobs. Jitume kwa program ya affordable housing na market na hizo zingine. That is how we are going to change our country. Na ndio mimi nataka niwaeleze, that is our plan. Na ndio mimi nimesema kama tungefanya mambo haya tunafanya saa hizi, Kenya tayari ingekuwa imebadilika. And that is why I am confident, very confident, that this country is going to change in our lifetime. We are going to move this country from a third world country to a first world country in our lifetime. Denyo President William Ruto ni atafanĩtie mũcemanio wa mwanya na anyiti itemi matiganĩte a rũhonge rwa gĩthomo kũrĩa marĩrĩirie makinya marĩa maratacũkio nĩguo kũgacĩrithia rũhonge rũrũ o hamwe na mathĩna marĩa makoretwo magomeire rũhonge rũrũ na gũthararia ũtambia wa mathomo matũũra-inĩ. Nĩ mũcemanio ũtafanĩtio rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩmenererio nĩ ũndũ wa ikinya rĩa kwenda kuongerera bithi o hamwe na thĩna wa gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩrĩa o mũrutwo anyagagĩrio kũrĩa nacio mbeca iria thirikari ĩtũmĩte mathukuru-inĩ ma secondary tamu-inĩ ĩno ya mbere ikĩrĩkana itingĩhota gũtwarithia gĩthomo na mbere. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Rĩrĩa arutwo mathiĩte na mbere gũcokereria mathukuru-inĩ nĩguo kwambĩrĩria mathomo ma tamu ya mbere ya mwaka ũyũ, na arutwo arĩa maraingĩra grade 10 marĩ meharĩrĩria-inĩ ma mũthia mbere ya mahingũrĩte thukuru kiumia tũrorete. Maya magĩthiaga na mbere, President William Ruto nĩ athaganĩtie mũcemanio thingira-inĩ wa iregi na anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo magĩtongorio nĩ Minister wa Gĩthomo Migos Ogamba, kũrĩa marĩrĩirie mathĩna matiganĩte marĩa makoretwo magomeire rũhonge rũrũ na gũthararia mĩhang'o ya ũtambia wa gĩthomo. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ, Minister wa Gĩthomo nĩ atetĩire thirikari akiuga nĩ hotete kũrekereria kĩgĩna gĩa gĩthomo kĩa mũigana wa ciringi birioni 44 kĩrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa mbeca ciothe iria ciagĩrĩire kũrekererio mwaka ũyũ. Ĩndĩ mĩario ĩno yake yũkĩte rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩmũrĩkwo nĩ gũcerithĩria kĩgĩna gĩkĩ na makĩria mwaka mũhĩtũku, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana waya gũkuithia aciari mũrigo mũritũ. Andũ matigathikĩrĩrie ũrĩa thirikari ĩrauga, andũ marore ũrĩa thirikari ĩreka, tondũ ũrĩa ĩrauga ti ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Mbeca ici cia capitation ti andũ makoragia tarĩ kũhoya marahoya o tamu ĩkĩambĩrĩria. O ũrĩa thirikari ĩrehaga aruti a wĩra matagũtinda makĩrehe ng'ano nyingĩ, mbeca ici cia capitation onacio irĩhagwo gũtarĩ na rũgano rũingĩ na ikarĩhwo gũtarĩ na gũcererwo. President oho nĩ athiĩte na mbere kwĩrahĩra wĩrutĩri wake harĩ kũgacĩrithia rũhonge rwa gĩthomo, kũrĩa augĩte mbere ya mweri ũyũ ũthirĩte thirikari nĩ gũkorwo yandĩka arimũ erũ 24,000. Mũcemanio ũtanyĩtwo kũnyorokia mĩhang'o ya ũtambia wa gĩthomo mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Ũthuthuria ũrĩa ũtafanĩtio nĩ kambuni ya kũngania mawoni ya Infotrack wonanĩtie gavana wa Trans Nzoia George Natembeya niwe ũrĩ na uge mũnene hoka nĩ ũteti rũrĩrĩ-inĩ rwa Abaluya. Ũthuthuria ũyũ wonanĩtie Natembeya atongoretie na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana, arũmĩrĩirwo nĩ Musalia Mudavadi na gĩcunjĩ kĩa 32 na Edwin Sifuna arĩ namba 3 na gĩcunjĩ kĩa 31. Moses Wetangula nĩ wa kana, igweta rĩake rĩkĩrũgamĩra gĩcunjĩ kĩa 29. Oho ũthuthuria ũyũ wonanĩtie kĩama kĩa ODM nĩkĩo kĩrĩ na ngumo nene rũgũrũ rwa bũrũri gĩgĩtongoria na gĩcunjĩ kĩa 25, kĩrũmĩrĩirwo nĩ kĩama kĩa UDA na gĩcunjĩ kĩa 20.
Kiama kia DCP kiranyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa 7 na Ford Kenya gĩcunjĩ kĩa 4. Gĩcunjĩ kĩa 25 kĩa aikari kiranyita mbaru President William Ruto. Kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa President Fred Matiang'i akanyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ gĩa 15, George Natembeya gĩcunjĩ gĩa 13 na Kalonzo Musyoka gĩcunjĩ kĩa 8. Atongoria matiganĩte matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Makandara Ruben Ndolo maugĩte kwĩna njama ya gakundi ka andũ kena muoroto wa kũnina kĩama kĩa ODM, na ũũ nĩ kumana na ngucanio na njikanĩrio ya mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kĩama-inĩ gĩkĩ. Atongoria aya maugĩte ODM no nginyagia ĩkarũgamia mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa president mwaka-inĩ wa 2027 na angĩkorwo President Ruto nĩ arenda anyitwo mbaru nĩ ODM no aingĩrire kĩama-inĩ gĩkĩ. Kama William anasema yes, yeye is a co-founder. Kama kweli anasema atasaidia ODM. We William, kuja nomination. Upambane. Pambana na Oburu. Pambana na James Orengo. Pambana tena Sifuna, kijana naye anatosha. Kwa sababu hata wana sasa hivi wanafuatafuata Sifuna, kupiga Sifuna. Hatutakubali. Huyo kijana amefanya kazi wakati hii sasa hii. Ningewashauri kabisa wale watu wetu wa ODM wanaotumia jina ya baba saa yote. Wanaimba baba, kumbe hata hawajui vile baba alifanya hii mambo. Baba alitupatia orange. Baba mwenyewe mnakumbuka. Baba akatupatia machungwa. Hizo machungwa akaweka kwa wheelbarrow. Kwenda tukauze wapi? Kwa soko. Tunaenda kuuza kwa soko, watu wengine baada ya kuuza machungwa wameanza kuuza wheelbarrow. Shenzi kabisa. Kiama kia arigitani KMPDU nĩkĩnyitĩte mbaru itua rĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ rĩa kũrũgamia wandĩkani ũtarĩ na kĩharĩro wa mandagĩtarĩ a kuma nja wa bũrũri. Kiama gĩkĩ kiugĩte ũyũ nĩ wara ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ mamwe ma mathibitarĩ kĩũmbe kũrĩa mararĩha mandagĩtarĩ aya kuma nja wa bũrũri marĩhi ma igoto mataratwarana na watho. Oho kiama gĩkĩ gĩkiuga watho ndũkoretwo ũkĩrũmĩrĩrwo. Mandagĩtarĩ aya makĩrehwo kuona ona mararehwo kũruta wĩra ũngĩrutwo nĩ arigitani a gũkũ bũrũri-inĩ. By paying them low wages below what has been negotiated in collective bargaining agreement, these facilities have institutionalized a system we can only describe as modern-day slavery. When hospitals prioritize profit over professional integrity, the consequences are devastating. The ethical decay witnessed in recent organ transplant scandal is not accidental. It is inevitably outcome of institutions that disregard the dignity of the workforce. There's something called the anthropology of healthcare. We are the ones who come from this country. We know our health-seeking behavior. We know when somebody comes and tells you that nasikia joto or nasikia kichwa inauma, then we can interpret how our people speak their language and how they communicate and how their health-seeking behaviors. We have to either choose, if you want to train our own, let us train and absorb them, or if you want to get foreigners, then stop wasting the lives of these young bright people. Mĩario ya ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ya kuga arutwo a kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ marathutukanio woyani-inĩ wa mathukuru ma senior nĩ thiĩte na mbere na gũtumũra mawoni ngũrani. Atongoria a kĩũteti hamwe na mũingĩ makĩruta mawoni mao. Mũmbunge wa Molo Kuria Kimani anyũrũrĩtie Rigathi akiuga o mũrutwo arĩ na kĩhoto gĩa gũthomera cukuru-inĩ o wothe bũrũri-inĩ na gũtirĩ mũrutwo ũbatiĩ gũthutũkanio nĩ ũndũ wa kũrĩa aumĩte. Kuria ũrĩa warĩtie arĩ cukuru-inĩ wa secondary wa Michatha hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra irathi na rabu ya cukuru ũcio augĩte mĩario ya Rigathi nĩ ya kũhĩtithia mũingĩ kuona arutwo othe mahetwo mĩeke ya macukuru kũringana na grade ĩrĩa o mũrutwo aragĩire.
na Wakikuyu, iko na Wamugusi, iko na Wajaluo, iko na Wabaluya, iko na Wakale, iko na community yote ya nchi yetu ya Kenya. Ni kweli ama si ama ni uongo? So nilisikia kiongozi mwingine juzi Nairobi, yule ambayo tulituma nyumbani, na hiyo ndio tabia ilifanya tutume yeye nyumbani, akisema ati shule kama ya Alliance, shule kama ya Mangu ati inafaa kuwa ya jamii fulani kwa sababu shule iko Kikuyu ama sijui iko Murang'a ama sijui iko Kiambu. Hiyo mambo ya kuleta ukabila ya nchi yetu ya Kenya, mkifikiria nyinyi wote ni kabila moja peke yake. This country belongs to every community in the Republic of Kenya, and every student has a right to go to